Thito-inĩ ĩmwe itũra-inĩ rĩa Masaku mwena wa Ruiru nĩ indo ta mĩkondoro, TV, mĩtũngi ya gas hamwe na indo ingĩ irĩkĩtie kũhithũkio nĩ maabitha a borithi thutha wa kũiywo supermarket-inĩ ya Quickmart hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ kiumia kĩhĩtũku. Kũringana na kamanda wa borithi Kiambu Doris Kimei, ekwĩrwo 158 nĩo marĩkĩtie gũikio ngono magĩkuruhania na ũici na ngahĩha hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩyo. We have bicycles, the small ones. We also have fluorescent tubes that we believe were taken from various shops, electronic shops. We also have TV screens. And apart from that, we've come to realize he is also a serial offender. And because we've been able to recover other things. Arĩa marĩkĩtie gũikio ngono makoretwo na indo cia ũici kuma matuka-inĩ matiganĩte na mĩcinga ĩrĩa yorire kuma ceceni-inĩ ya borithi ya Dagoretti. There are so many others which we believe are gotten from various small shops or small vendors, which is very unfortunate. And this was been able to happen because of the efforts both from the members of the public and from our police. Thito-inĩ ĩrĩa indo ici hithũkĩtio ho borithi nĩ marĩkĩtie kũnyita indo cia gũthondeka njohi njĩkĩre mũkana ta ethanol, stika cia rũhonge rwa KRA o ũndũ ũmwe na njohi irĩ makatoni-inĩ. The entire county, that is Kiambu County, we already have 154 people, suspects that have been arrested, holding various items that were stolen, and some even include our firearms. Nakuo mwena wa Kikuyu maabitha a borithi nĩ mahithũrĩtie mũcinga ũngĩ mũthemba wa Seska na rithathi 10 irirerĩkana ciairwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya kiumia kĩhĩtũku ceceni-inĩ ya borithi ya Dagoretti. This is the third now, the third one we are recovering. This is a Jericho pistol that was stolen on 25th June from Dagoretti police post. We've also been able to recover 10 live ammunitions, but at the time of stealing, it had 15 rounds. We have one suspect with us who was actually in possession of this firearm, and he has confirmed to having fired 5 rounds. Mwĩkũĩrwo ũmwe mwena ũyũ nĩ arĩkĩtie gũikio ngono ũrĩa nĩ mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 20 na nĩ atanyĩtwo gũkinyio igoti-inĩ. Kamanda Kimei akiuga kũrĩ ona mĩcinga ĩngĩ ĩrĩ moko-inĩ ma ekinaĩ ĩrĩ mĩhang'o ya gwethana nayo no ĩratwarithio na mbere. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.